Nĩ ũrugũria wa waki wa ceceni ya MIRIGO mwena wa Naivasha uria watabanirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Waki wa ceceni ĩno ũkĩgwetwo ta njĩra nginyanĩru ya gũkũria kaunti ĩno kĩwonjoria. Baada ya miaka 20 nitarudi hapa, hii Mai na Suswa itashinda Nairobi. Na kuona waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR itĩna-inĩ rĩa kerĩ ũkirie kũgacĩrithio kui wa MIRIGO kũhetũkĩra reri ĩno. Rĩu ceceni ĩno ĩkonekana gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ gũkinyanĩria thabarĩ cia MIRIGO na iria kwa ihinda ikoretwo igĩkuo kũhetũkĩra bara. Ĩno nĩyo taũni ĩrĩa gũkorwo hihi ĩnene mũno thĩinĩ wa Naikuru, tondũ maũndũ mothe megũkũ, akorwo nĩ thitima ĩrĩa ĩrutagwo kũrĩa Longonot, akorwo nĩ thitima ĩrĩa yumĩte Turukana ĩha Suswa. Onao aigithia makonekana gũkorwo mambĩrĩirie kũgucĩrĩrio harĩ kũigithia na gwaka iganda mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũratanywo gũtura namba nene ya mawĩra makĩria kũrĩ aikari a icigo ici. This is the new city that will make us change and have a first world city within the Republic of Kenya. Nĩ tũgũthiĩ kũu poti-inĩ tũheo wĩra ũrĩa tũkũruta, marori maitũ na mono mekuona wĩra, mĩgũnda itũ nayo nĩ gũthiĩ na mbere. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wonjoria nĩ yagacĩrithio na njĩra nginyanĩru, thirikari nene na cia kaunti ikorio kũnyitanĩra na nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa gũkũria gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩrio. To ũhoro wa kũrehe atĩ gũkua mĩrigo atĩ nĩgetha thirikari ihote kũrĩha thirĩ ũrĩa ĩnaguo, no nĩ gũkumĩra mawĩra mangĩ maingĩ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, wonjoria.